Kĩama kĩa athuri a kanitha wa Gatoreki wa Riara Parish kauntĩ-inĩ ya Kiambu nĩo maratongoririe kũgimario kwa imwana 60 arĩa mararekereirio thutha wa gũkĩra gĩkĩro kĩa wana na kũgimara kũrĩa maraheirwo motaro matiganĩte ma kĩmũtũrĩre. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũrekereria anake aya, Batĩrĩ Irene Ilene Ahindu wa kuma bũrũri wa Rwanda augĩte kanitha woete mweke ũyũ nĩguo gũteithĩrĩria mwana wa kahĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ makũmbĩ marĩ na mogwati maingĩ na oho gũkorwo atiganĩirio kwa ihinda iraya. Tukaweka pamoja, tukawafundisha vile watakuwa wanaishi na wazazi wao, vile wanaweza vile watakuwa na behave kwa familia zao na shule mahali wanaenda kusoma. Moderator wa kĩama gĩkĩ wa All Saint Riara Parish James Makumi augĩte gũtikoretwo na mbara gatagatĩ ga kanitha na kĩama kĩama ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Akiuga ota athuri a kanitha ũtari wa mwana wa kahĩ nĩ ũndũ wathugundirwo na kwambĩrĩrio nĩ mũthikabu Eminence John Cardinal Njue nĩguo gũteithia mwana wa kahĩ gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Athuri a Catholic kana CMA no tũkoragwo twĩ gatagatĩ wa athuri a kĩama, na ti kuga atĩ twĩna mbara na athuri a mbũri na athuri a kĩama gĩa Gĩkũyũ. Twĩ hamwe, ona rĩngĩ nĩ tũrathiaga tũkacenjania meciria ũhoro wa wĩgiĩ ũndũire witũ. Makumi nĩongereire atĩ ota athuri a CMA onao nĩ athuri akinyanĩru na nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na ũigananu kũrĩ ciana harĩ gũthomithio ihoto ciao ta etĩkia a kanitha na ũndũire wao. Makumi augĩte thikũ 10 iria imwana irarĩ hamwe nĩ ithomithĩtio maũndũ maingĩ harĩ gũthara mũtũrĩre wao. Na aingĩ haha nĩ makinyĩte makinya marĩa athuri a kĩama makoragwo magĩkinya na ũrĩa Ũgĩkũyũ ũtwaranaga. Nĩ marĩrwo he kĩndũ gĩtagwo mũgiro, he kĩrumi na thahu. Imwana ici nĩ iragĩire na ihinda rĩa gũtarĩria na kuonia aciari ao maũndũ marĩa marathomithirio o hamwe na mataro marĩa maraheirwo ma mũtũrĩre ta kũregana na ũnyui wa njohi, ndũgũ cia hũra ũmwe, ũtongoria gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Nĩ tũbundithĩtio culture na nĩyo ũndũire. Nĩ tũbundithĩtio maũndũ marĩa mangĩtũma tũraihanĩrĩrie na Ngai. Homosexuality tũtige kana tũte. Rĩu ndĩ mũthuri na ngũkorwo ngĩhe aciari akwa gĩtĩo. Kanitha ũyũ ugĩte nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na anake aya nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ marĩa marathomithirio na motaro nĩ maramarũmĩrĩra na njĩra njega na harĩa mogoma makarũngwo. Na maũndũ maingĩ ithuĩ athuri tũgĩka nĩ tũkoragwo tũgĩka na igongona rĩa mitha. Twambĩrĩria na igongona rĩa mitha nĩgetha twĩtie kĩrathimo he Ngai na tũhote gũtega ciana ici citũ cia kahĩĩ cia tũhĩĩ cigĩthiĩ na maũndũ marĩa magũthiĩ na mbere makorwo me ũngai-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.